Wendia na ũgũri wa irio cia kũrĩa ũthiaga na mbere thoko-inĩ ya Kĩbingoti ona kũhana ũũ. Onjoria thoko-inĩ ĩno marauga harĩa mahetwo ha gũte gĩko nĩ hanini na haihũraga thutha wa thikũ cigana ũna. Gũthũkia ũhoro maugĩte matirĩ na cioro njiganu na mathiaga gwĩteithia mĩkawa-inĩ na nduka iria irĩ hakuhĩ na thoko. Ĩno mborera yagĩrĩire kwehutio yetherwo handũ harĩa ĩrĩthiaga gũteo kana mekĩrwo matangi ta marĩa makoragwo kagio kairũra wiki igĩrĩ gakehutio gateo. No thire na ngamubuti ona nĩtũrona ta ona nĩtũrona ta tũngĩrwara korera gũkũ. Gũkũ gũtirĩ cioro cia gũthio nĩ andũ na nĩ thoko na maĩ gũtirĩ. Tũhũthagĩra tũhũthagĩra cioro ciene gũkũ thĩinĩ wa kĩrĩa thĩinĩ wa thoko. Marauga nĩ gũkoretwo na mũthutũkanio harĩ ũbangi wa thoko kaũntĩ-inĩ ya Kirinyaga na rĩu marenda marũmbũiyo o ta onjoria arĩa marĩ thoko-inĩ iria ingĩ thĩinĩ wa kaũntĩ ĩno. Na igoti rĩa kanjũ no tũraruta kwanja tũrĩhaga maita matatũ mũthenya kĩrĩa thĩinĩ wa wiki. Ĩtũrehere mabuba o ta kũrĩa kũngĩ o ta Kagio ũrĩa matwarire mabuba magoka magoka magacoka makoya magaku gĩko gĩtige gũikara ho ũguo. Thoko ĩno ĩnyitagĩrĩra onjoria a Kirinyaga na arĩa mahũthagĩra barabara ya kuma Nairobi gũthiĩ Nyĩrĩ tondũ ĩrĩ hakuhĩ na barabara ĩno.